Ngoria mihango ya guthurima mihango ya arutwo a kirathi kia grade ya 10 kuingira mathukuru-ini maria metitwo ma senior school mihango iria aratongoria kaunti-ini ya Murang'a. Arutwo matanyihire milioni 1 nio maraingira mathukuru ma senior school kwambiriria umuthi mihango iria tanyitwo gugatirihwo umuthi wa gatano kiumia-ini giki. Na riu tukuyuka nginyagia kaunti-ini ya Murang'a kuria turanyitanira na mwandiki witu Joseph Wachira atumenyithie hihi mihango itarie atia na ndumiriri ya Minister wa Githomo uria itarie. Geithika miaraho eno Wachira. Ngatho ukinyamukira imwe kuma thukuru-ini wa secondary wa Kamahoha guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ino ya Murang'a. Na Sam guku nikuo Minister wa Githomo Ndagitari Migos Ogamba akorwo athurima mihango ya arutwo aria marakingira thiini wa grade ya 10 na rucini nario akwambiriirie thiini wa thukuru wa Kimorori town-ini ya Keno. Na guku mwena kana thukuru-ini uyu wa Kamahoha nikuo akorwo akiaria na andiki a mohoro na agikorwo agitariria mihango eno ni irathie na mbere ya kuingiria arutwo thiini wa grade ya 10 agikiuga thengia wa morito haha na haria maria marakorwo makioneka ni marageria na njira o ciothe ari ni gutigirira ciana gicunji kinene kana ona hakuhi ciothe ni ciakorwo ikiingira thiini wa grade ino ya 10 na oho agikorwo agitariria uria maragikorwo makihurana kana kurua na morito maria makoretwo ho thiini wa uingiri wa grade ino ya 10. Sam tumuthikiririe o secondary nini. The placement of the grade 10 students is through our KEMIS new system that we are undertaking, and you saw there is a team there from the ICT department that is undertaking the admission through the platform, and that admission is linked to the headquarters and various approvals are being done across the board. So you've seen it is a smooth exercise, it is ongoing, and even today where there are those students who might want to transfer from one school to another, that process is being allowed and various levels of approvals are taking place for that change to take place, so that we make it as smooth and as seamless as possible to the parents and the learners to be able to go to the schools of their choice. And I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. We are dealing with a sensitive group of learners. We have about 12 million learners from ECD all the way to universities. And these learners are interested in achieving their dreams. They want to learn in government institution. Na no hindi agikorwo arikia gukiaria na andiki a mohoro na kwa ihinda riri kuma guku Kamahoha athie thukuru-ini wa Mumbi Murang'a town kuu ni gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, nakuo ni tugugieterera hihi gukigwa maria agugikorwo na mono kwa ihinda riri. Sam gucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Ngatho cia mwanya muno Joseph Wachira kuma kuu kaunti-ini ya Murang'a. Tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kajiado na kutunyitanira na mwandiki witu Wacuka wakiaria tumenyithie mihango mwena ucio naguo uria itarie. Geithika miaraho eno Wacuka. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete mwaka-ini wa 2026 na umuthi ndi gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya ithwiro, na haha nungi ndi thukuru-ini wa Kenswed kuria nakuo mihango ya kwandikithia arutwo aria maragithie grade ya 10 iratwarithio na mbere. Na umuthi ngukorwo nginyitanira na mwarimu kana murugamiriri munene wa thukuru uyu na ni gukorwo agitutariria hihi gukinyiria umuthi ni makinya mariku matacukitie. Uririkane thukuru uyu ni umwe wa uria ukoretwo ukinyita itemi nene hari gutigirira ati ni wanyitirira ciana cia gicigo kia ubunge gia Kajiado ya ithwiro iria ciumite kuri family iria itehotete. Utaanza kwa majina yako alafu utatueleza labda kufikia sasa mmesajili wanafunzi wangapi na labda mlikuwa mnanuia kusajili wanafunzi wangapi? Kwa majina ni Makamu Harrison, principal wa shule ya Kenswed Ngong. Tulikuwa tunatarajia kwa usajili wanafunzi 80 na kwa sasa tumejaza hiyo nafasi yote na wanafunzi. Kuna tatizo sana la wengi wao bado wanatafuta nafasi, lakini hatuwezi kuwa support wote hapa Kenswed. Labda mwalimu, ni kriteria ipi ambayo mlikuwa mnatumia kuweza labda kusajili wanafunzi, na kufikia sasa kunazo changamoto ambazo mmekumbana nazo? Tulikuwa tunatarajia kusajili wanafunzi 80 na hawa wanafunzi tatizo ambazo tumekutana nazo
nazo ni kwamba wanafunzi wengi hii mambo ya CBE wajielewi sana. Wajui ni pathway gani wanataka kufanya. Wengi wanatafuta tu kwa sababu wameambiwa kuna pathway fulani. Hawajui wanataka kufanya hiyo pathway kwa nini. Kwa hivyo ningehimiza shule mingi sana, hata wale wameenda grade 10, wafanyie hawa wanafunzi sana mambo ya career guidance, kuwasaidia wajue ni kwa nini wanachukua hii pathway, ita affect aje maisha yao mbeleni wakichukua pathway fulani kwa kiacha nyingine. At your capacity, labda transition iko vipi? Transition iko na challenge. Najua kuna wazazi wengi ambao wamekuja hapo wakilalamika kwamba wameitwa shule za mbali ambazo hawaezi, wengine wameitwa day school ambayo nao wako mbali sana na pale wameitwa. Kwa hivyo transition iko na challenge kidogo, lakini ningependa wale watu wote wako kwa idara ya masomo wasaidiane na wazazi ili wazazi waweze kusaidika na wanafunzi at the end of the day wasipotelee hapo katikati. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Kuma Kenswed, Kajiado ya Ithũĩro, Getika Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka, na kuma kũrĩ Wacuka tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na mwandĩki witũ Robert Wamaina nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Geithĩka mĩaraho ĩno Robert. Nĩ ngatho Sam Njuguna, na toguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, na ndĩrĩ nduka-inĩ ya Patmart Bookshop ũndũ ũmwe na Nakuru Wool Shop Limited. Haha nĩho kĩendagio matonyo ma gũcoka thukuru na magana ma aciari kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Icigo ngũrani cia kaunti ĩno matutunganĩirie nduka-inĩ ici kũrĩa mokĩte gũkĩgũra uniform ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria iragĩbatarĩkana gũcokia ciana iria iraingĩra kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa senior school mũthenya kana kwanjĩrĩria kiumia gĩkĩ tũkĩingĩrire. Na koguo nĩ mũtindĩkano mũnene ũrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩrio aciari maumĩte kona itiganĩte, amwe marĩte raini kwa makĩria ma mathaa matatũ mana, na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ aciari aya makĩrĩ o haha magĩthiĩ na mbere na gũgĩeterera kana nĩ marĩgĩcokia ciana thukuru, na warĩa angĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũingĩra othe marĩ raini-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha ũrĩa megũgĩkorwo makĩgũra indo ici gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciakĩhũndũka thukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire. Na koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ haha gũtigĩrĩra kuona atĩ matuka maya matirĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩtungatĩra aciari aya othe ihinda-inĩ rĩmwe. Koguo nĩ raini yarĩtwo na ĩgacũngĩrĩrio na mũhatĩkano gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe gĩa barabara ya Kenyatta Avenue gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na nĩ twakĩonire ona kiumia gĩthiru mũhatĩkano ũyũ wathiaga nginyagia mathaa ma kũhinga matuka maya magakorwo magĩkinya, no ĩndĩ gũgakorwo kũrĩ na aciari matinda raini-inĩ na matanakorwo matungatĩrwo, na koguo acio arĩa matatungatĩirwo mũthenya wa Friday na Jumamothi na amwe ao nĩ makĩhũndũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo ona gũkorwo nĩ aingĩ nĩ a grade 10 kũrĩ na angĩ onao a irathi iria ingĩ irarĩkirie gũcoka thukuru kiumia gĩthiru. Na koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanana na gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM nĩamenya ndeto ũrĩa ihana ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩ ngatho acio nĩ andĩki witũ, kana ũcio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtiriha marĩa maragĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na tũkwamba gũtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera mũbango ũrĩa thirikari yake ĩrakinyanĩria wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki, kana wa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara rungu rwa mũbango wa Nyota. Na akĩaria harĩ hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna kĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, President augĩte rĩrĩ no ikinya rĩmwe harĩ cioneki cia thirikari yake cia kũhĩtana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Those who are going to be beneficiaries of this Nyota program lazima ni wawe ni watu wa kujituma. Sio lazima ujulikane na mbunge, sio lazima ujulikane na MCA, sio lazima uwe rafiki wa governor ama chief. Kila mmoja wenu amefika hapa kwa sababu ya kujituma. Ni kweli ama si kweli? Hii program, we said it must be transparent and it must be accountable and it must have integrity.
na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũnyũrũrĩtie arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu Profesa Kindiki nĩ athingatĩte andũ ethĩ kwaga gũkorwo makĩhũthĩka nĩ ateti nĩguo gũthararia thayũ wa mũingĩ, akiuga mwerekera ta ũcio waya gũthoga thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Towards transforming your lives, ni wasihi na ni waombe vijana kwa unyenyekevu, vile mnaendelea kupata support ya serikali na kupata support ya viongozi ndio muendeleze maisha yenu. Mimi nawaomba vijana pia muwe na jukumu, na ni jukumu ya kulinda jamii zetu, kulinda nchi yetu, kupenda nchi yetu, kuwa wazalendo na kuweka umoja wa kitaifa. Kwa sababu tukiharibu amani ya taifa letu, hata ile biashara unaenda kuanza hautakuwa na mandhari mazuri ya kuendeleza hiyo biashara. Na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ahũrĩte kambĩ mwena ũcio kũrĩa president aratongoria igongona rĩu, na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe hona agĩkĩaranĩria na amwe arĩa marĩkĩtie kũgunĩka na kĩgĩna kĩu. Mĩaraho mĩega Theuri wa Mbogo, hihi maũndũ matariĩ atĩa mwena ũcio wa Nyĩrĩ Rware? Thengi muno na uranyamukire wega kuma kiharo-ini gia kabiro-ini guku ni kaunti ya Nyeri kuria President William Ruto aragitongoria mihango ya kunyagia kigina kia nyota kira kirakorwo gikinyira mbeu njithi thiini wa kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Kirinyaga, aria ni mbeu njithi 3,960 thiini wa kaunti ici. Muthenya rucio na President agakorwo agithii kuria mwena wa Isiuru nigetha akorwo akihe mbeu njithi kigina giki kia nyota. Gokenirie na aria maheo kigina giki na hiya kijire waheo mbeca cigana na hiwe igũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Thengi muno, marĩtwa nĩ gĩtago kuma mwena wa Murang'a. Twaheo ngiri 25 harĩ cia 25 harĩ savings ya ngiri 3 ĩrĩa ĩrathiĩ gwĩ savings, no M-Pesa-inĩ yaku ũramũkĩra ngiri 22. Mbeca ici nĩ ikũndeithia tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere kwandandũra kawĩra ndĩrarĩ nako kanini ga kwendagia matunda hau ũguo, koguo nĩ ngũhota kuongerera at least soko na hote kuongerera different types of fruit iria ndĩrendagĩria andũ hau haitũ ũguo. Na hihi kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtingĩteithia kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini mũno gĩtingĩteithia mũndũ, we ũngĩmera atĩa kana hihi wona ta gĩgũteithia ũrĩa kwagĩrĩire? Harĩ niĩ ngũcokera ciugo iria ciahũthĩka nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Gũtirĩ kĩgĩna kĩnini tondũ ona kũrĩ mũndũ ũngĩnengerwo ona kĩgĩna kĩa ngiri 100 na ndahote gũkĩhũthĩra wega. Mbeca nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra, ũrĩa ona cingĩkorwo ciĩ nini, ũrĩa ũgũcihũthĩra nĩ gũtũma cigũteithia kana ciage gũgũteithia. Thengi muno hangĩagenera na mwanake ũngĩ no nyende akĩnjĩre akĩambie na rĩtwa rĩake na njĩra umĩte kaunti ĩrĩkũ na hihi kĩgĩna gĩkĩ kana nĩ amũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyota? Marĩtwa njĩtagwo Raymond Mwangi, natoka Murang'a. Kapesa kameingia bana, sisi ni wadosi. Wewe ni mdosi, hii pesa itakusaidia na JP? Mimi nitaka tu kabizi, nilikuwaga na kabizi so sinikuongezea ka stock. Thengi muno no akĩiguĩra kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kana arĩa magĩũkĩte kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kuma kaunti 4 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, arĩa mokĩte kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyota na arĩa marakiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene makĩria harĩ kwambĩrĩria biacara iria makoretwo kana iria mũndũ ene kwandandũra na kwambĩrĩria biacara nini. Na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Mwaro studio, njĩta Theuri wa Mbogo. Haya, nĩ ngatho Theuri wa Mbogo, tũgakĩhoka kĩgĩna kĩu nĩ gũgũteithia wados acio. Muthia tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ marutĩte mahĩtia ngahĩha iria ireyumĩririe mũthĩ wa ira mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa maabitha a borithi kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria, morĩtie honge cia ũgitĩri kũrũmĩrĩra mawatho na kũheanaga ũgitĩri kũrĩ mĩahũ yothe ya kĩũteti. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Ũrĩa kwĩka andũ mamwenda nĩ makũmuoya, andũ menda Ruto nĩ makũmuoya, ndũngĩhota kũhũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa areka. Kwĩna 90% ya haro ta rĩu ũngĩona rĩu andũ marahũrwo na tear gas rĩ, rĩu nĩ Gachagua nĩ athi meeting nĩ agũthwo tear gas, nĩ andũ igana makagũthwo tear gas hĩndĩ ya campaign, na no meru the more agũtha mũndũ tear gas the more arakorwo resistant. Rĩu niĩ nĩ nguga ũũ, thirikari nĩ ĩtigane na Gachagua biũ tondũ rĩu maũndũ ta macio nĩmo mangĩrehe violence ya 2027.
Na ucio niguo muthia wa mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 7 tucamanie ikirikia kwihanda thaa 8 ni undu wa matemo ma mohoro. Ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM Wabateire maine Oikuruke mekuruine Ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour Kuma New Palea Millers Thika. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Iwe dire jakufwa githura esao na mwendeire ndaya nyina ndio ya mwendeire ke niwe watura thimire na gitwamurania na gitwe ritwa ria kurugamaga nario ritwa ria na Daudi gitwamba kiahera goria thwarumite itungati cio ria we muoyo Ngai wa Daudi akimwonereria kaiga akimwonokia na gakihonokia andu ao Nikaiga kamwe Ngai Nikaiga koimete karima-ine gakiuga Atumia kwanyu no mari kugira ngemi Moigo yo ni atoretie thina mithemba mingi Athuria kwanyu no mari rurumiria moige Uyo na mwamuona ni riumba ria Ngai Twaria tung'ethanĩire ngũmenyithie nĩ kũrĩ njĩra tũire itho-inĩ njĩra ĩtarĩ ono nginya nĩ ritho rĩa nderi njĩra rĩa Ngai akũgereria irathimo citũ nĩnjũĩ nĩ ũguo yoete no gate mwĩhoko makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ makũinĩinĩtie ndũkamake mũiyũro-inĩ ũyũ wa maĩ maingĩ Ngai wa Jakubu ndarigĩtwo nĩ ũrĩa egwĩka Nikaiga kamwe Koimete karima-ine gakiuga Atumia kwanyu no mari kugira ngemi Moigo yo ni atoretie thina mithemba mingi Athuria kwanyu no mari rurumiria moige Uyo na mwamuona ni riumba ria Ngai Nikaiga kamwe koimete he Ngai kahiga koimete karima-ine gakigutha Atumia kwanyu no marikugira ngemi moige ni atoretie methina mithemba mingi Ona athuria kwanyu no makarurumiria moige uyo na mwamuona ni riumba ria Ngai Amenagira thina wakwa na gutarukirwo andoraga karigwo Ngai anginyambĩrĩria
mĩthemba yothe athuri a kwanyu no marĩ rurumeria moige ũyũ na mwamuona nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Athuri a kwanyu no makarurumeria moige atĩ ũyũ na mwamuona haha nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Atumia no marĩuga ngemi moige mũndũ ũyũ na mwamuona haha nĩ atoretie mathĩna mĩthemba mĩingĩ. Muthikiriria guku ni kwa Inoro FM. Niĩ ndĩ haha njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, na ndoka tũrikĩrie kĩroho tũgĩe mwĩhoko tũgĩe na hinya mwerũ, tũmenye no gũgakia mũthenya ũmwe tugĩrwo ngemi, no gũgakia mũthenya ũmwe athuri monanĩrĩrie mũige ũyũ na mamuona haha nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Ona tumoneka ũguo tũmenyeke nĩ kũrĩ na mathĩna twagereire no Mwathani nĩ atũcereire. Ngai ũcio nĩwe wendire Jakubu agĩthũra Esaũ na mwendeire nda ya nyina agĩthũrĩra ũrĩa ũngĩ nda ya nyina, ũcio tũtingĩmũria nĩ itua rĩake. Nĩ thaa 7 ĩhetũkĩtie ndagĩka 24 gũkũ nĩ kwa Inoro. Ngũririkanie twĩ live mwena wa Facebook, mwena wa Instagram nĩ Inoro FM _official, ona twĩ TikTok at Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM, and of course kũrĩa kwa SMS nĩ kwa 22989. Tũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, tũma prayer request nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria kwa ndagĩka nini. Na itanathiĩ mũno nyambe ngũririkanie kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwachangamkia Kristo ũrabatara gũkorwo wĩ Inoro gũithĩrania cia gũkũ, amemerekia gũkũ na mawĩra marĩa marutaga. Warĩkia gwĩka ũguo we thimũ yaku ũhihinye *236*2# njokera rĩngĩ *236*2#. Acokia ciũria hũthũ mũno ciĩgamaine na ũmemerekia wa gũkũ. Warĩkia gwĩka ũguo weterere wahota gũkorwo nĩ wagũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno *236*2#. Reke twambe tũigue rũrũ kahiga kamwe koimĩte he Ngai, kahiga koimĩte kahiga-inĩ ga kĩgũtha. Ngai wendire Jakubu agĩthũra Esaũ na mwendeire nda ya nyina ndioya mwendeire kĩ, nĩwe watũrathimire na agĩtwamũrania na agĩtũhe rĩtwa rĩa kũrũgamaga narĩo, rĩtwa rĩarĩ na Daudi gĩtuamba kĩahera, ngoria thwarumĩte itungati cio rĩa wĩ muoyo. Ngai wa Daudi akĩmuonereria kahiga gakĩmũhonokia na gakĩhonokia andũ ao. Nĩ kahiga kamwe koimĩte Ngai, nĩ kahiga koimĩte karima-inĩ gakĩgũtha. Atumia kwanyu no marĩkugĩra ngemi, moige ũyũ nĩ atoretie thĩna mĩthemba mĩingĩ. Athuri a kwanyu no marĩrurumĩria moige ũyũ na mwamuona nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Twarie tũng'ethanĩire ũmenyithie nĩ kũrĩ njĩra tũire hitho-inĩ, njĩra ĩtarĩ ono nginya nĩ ritho rĩa nderi, njĩra rĩa Ngai akũgereria irathimo citũ. Taigue haha mũthikĩrĩria. Ũguo yoete no gate mwĩhoko, makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ makũinainĩtie, ndũkamake mũiyũro-inĩ ũyũ wa maĩ maingĩ. Ngai wa Jakubu ndarigĩtwo nĩ ũrĩa egwĩka. Nĩ kahiga kamwe koimĩte Ngai, nĩ kahiga koimĩte karima-inĩ gakĩgũtha. Atumia kwanyu no marĩkugĩra ngemi, moige ũyũ nĩ atoretie thĩna mĩthemba mĩingĩ. Athuri a kwanyu no marĩrurumĩria moige ũyũ na mwamuona nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Na nĩ ndĩramuona wega inyuĩ wanga, nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Ice Baker, nĩ ndona kahĩĩ ga cũcũ mũrata wakwa, nĩ ndona wa Kavaru Jackson. Okay, tũrikĩria *236*2#. Kũu nĩ gwachangamkia Kristo, caria mbeca ciaku mũthikĩrĩria, na wahota gũkorwo nĩwe tũkũnengereria ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matũroraga oro ũguo makona tũhana kũgutha ibeti ciene. Kwĩna andũ matũroraga ũguo makona tũhana gũkorwo tũrĩ itoi. Kwĩna andũ mahana gũtũrora ũguo makona tũtingĩhokerwo ciringi ya mũndũ. Narĩ korwo no matwĩrorere, narĩ korwo no meterere hanini mone ũrĩa Mwathani angĩtwĩkĩra, narĩ korwo no meterere hanini mone maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka.
mona nä gå rä hä ndä gå gå kinya twambä rä ria nginya gå thomithia ciana tå teciarä ire mamenye nä tå kwambä rä ria kå he andå tå taciarä te irio nä tondå wa maå ndå marä a mwathania gå twä kä ra nä kahiga kamwe kaimä te he ngai kahiga kaimä te karima-inä gakä gå tha må thikä rä ria atumia akwanyu no magakugä ra ngemi athuri akwanyu no makarurumä ria må ige å yå na mwamuona haha nä rä å mba rä a ngai rä rä nä rä å mba rä a mwathani å yå nä mwathani o ũrĩa Firaũni atumũrire kanua gake akiuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova ona thutha wa gũkorwo anyarirĩte ciana cia Isiraeli thutha wa gũkorwo matuĩte ngombo ciake mahũragwo magĩtuagwo manyere makagwo maũndũ me magigi na magekagwo maũndũ methoni matuĩtwo ngombo nĩ Firaũni na kĩrĩa kĩamatwarĩte kũu nĩ ng'aragu ya nda aca matiathiĩte gũtuĩka ngombo nĩ thĩna watũmire matuo ngombo nĩ thĩna watũmire mathinĩkanagio nĩ thĩna watũmire mahũragwo no na kũhana oro ũguo mwathani nĩ okire ona Firaũni we mwene ũrĩa watũraga mathaga Firaũni ũrĩa wamatuĩte ngombo agĩtumũra kanua akiuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũrutĩte andũ ake ũkombo-inĩ akĩmera thiĩi rĩu thiĩi mũgatungatĩre Ngai wanyu akĩmenya iria mahoyaga Misiri ciarĩ ngai cia maigĩrĩra akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai wa ma no ũcio nĩwe ndoka gũkwĩra ũhoro waku mũthikĩrĩria andũ no makoiga ũyũ na mwamuona haha rĩrĩ nĩ rĩũmba rĩa Ngai arĩa matwĩroragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũthĩnĩkĩte arĩa matwĩroragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũtindĩkĩtwo nĩ mathĩna arĩa makwĩroragĩra hĩndĩ ĩrĩa mukuonekaga ta ũgũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ acio nĩo magatũrutĩra wĩira rũciũ moige ũyũ nĩ mwamuona haha kũrĩa Ngai amũrutĩte ti gũkũ maũndũ marĩa mwathani amwĩkĩire ti manini acio nĩo magatũrutĩra wĩira wa kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte nĩ makoiga ũyũ na mwamuona haha nĩ rĩũmba rĩa Ngai hĩndĩ nĩ ĩgoka wĩigue ta wagĩa na mathagu mũthikĩrĩria ũmbũke ume thĩna-inĩ ũmwe no hĩtũke thĩna ũcio ũngĩ andũ mambĩrĩria kwĩrana ndiretĩkia ũyũ nĩ ng'ania ndiretĩkia ũyũ nĩ kahĩĩ ga cũcũ ndiretĩkia ũyũ nĩ Wanga ndiretĩkia ũyũ nĩ Njari ndiretĩkia ũyũ nĩ Jemaima ndiretĩkia ũyũ nĩ Kamau ũyũ na mwamuona haha nĩ rĩũmba rĩa Ngai mamake na metigĩre hinya wa wĩtĩkio haleluya aha hĩndĩ nĩ ĩroka wĩigue ta wagĩa na mathagu mũthikĩrĩria ũmbũke ume thĩna-inĩ ũmwe no hĩtũke thĩna ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩgoka mũthikĩrĩria witũ ũriganĩrwo nĩ mĩnyamaro ĩno yothe ũtũrĩte ũgereire ũriganĩrwo nĩ mũrimũ warwarĩte ũriganĩrwo nĩ mathirĩ ma gũteng'eragia ũriganĩrwo nĩ mĩnyamaro ĩgũtindĩkĩte ya mũtũrĩre ũriganĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wahingagĩrwo nyũmba hĩndĩ nĩ ĩroka wĩigue ta wagĩa na mathagu mũthikĩrĩria ũmbũke ume thĩna-inĩ ũmwe ũhĩtũke thĩna ũrĩa ũngĩ andũ mambia kwĩrana ndiretĩkia ũyũ nĩ ng'ania mamake na metigĩre hinya wa wĩtĩkio mamenye nĩ kũrĩ kũndũ ũturagia maru ũkahoya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩragĩra hitho-inĩ mationaga rĩrĩa ũkayagĩra mwathani ũkĩrĩraga matiguaga no hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa moimĩrĩro nĩ makona hĩndĩ ĩrĩa gũkoneka moimĩrĩro nĩ makamenya metigĩre hinya wa wĩtĩkio na hinya wa Ngai waku Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ wa ma twarie tũng'ethanĩire ũmenyithie nĩ kũrĩ njĩra tũire hitho-inĩ njĩra ĩtarĩ ono nginya nĩ ritho rĩa nderi njĩra rĩa Ngai akũgereria irathimo citũ nĩ njũĩ nĩ ũguo yoete no gate mwĩhoko makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ makũinĩinĩtie ndũkamake mũiyũro-inĩ ũyũ wa maĩ maingĩ Ngai wa Jakubu ndarigĩtwo nĩ ũrĩa egwĩka nĩ kahiga kamwe koimĩte Ngai nĩ kahiga koimĩte karima-inĩ gakĩgũtha atumia akwanyu no marĩkugĩra ngemi mũiga ũyũ nĩ atũrĩtie thĩna mĩthemba mĩingĩ athuri akwanyu no marĩrurumĩria moige ũyũ na mwamuona nĩ rĩũmba rĩa Ngai amenagĩra thĩna wakwa na gũtarũkĩrwo andũ
wanyu no marirurumeria moige uyo na mwamuona nĩrĩ mbarĩa Ngai. Rĩu nĩ rwĩmbo rwega rwĩtagwo kahiga kamwe rwa Mũigai wa Njoroge, mũthuri nyendete mũno, mũthuri ndĩte mũno, mũthuri ndambũrĩte na njĩra nene mũno. Rwĩtagwo kahiga kamwe, atĩ nĩ kahiga kamwe koimĩte he Ngai, kahiga koimĩte karima-inĩ ga Kĩgũtha. Atumia kwanyu no magakugĩra ngemi, Mũige ũyũ nĩ atoretie thĩna mĩthemba mĩingĩ, athuri akwanyu nĩ makarurumeria Mũige ũyũ na mwamuona harĩrĩ nĩ rĩũmba rĩa Ngai. Acio makoiga ũguo ti andũ matakũĩ, nĩ andũ makuonaga hĩndĩ ĩrĩa wathĩnĩkaga, arĩa marutaga wĩira nĩ andũ makũĩ wega, nĩ andũ moĩ nĩ ũhingagĩrwo nyũmba, nĩ andũ moĩ nĩ wanararĩra, nĩ andũ moĩ wanaingatĩrwo ciana thukuru, nĩ andũ moĩ wanahũrwo mbara ya mwĩrĩ, nĩ andũ moĩ wanekwo njonorĩtĩ nginya mbere ya andũ kũrĩa barabara-inĩ. Acio nĩo makaruta wĩira Mũige ũyũ na mwamuona haha nĩ atoretie thĩna mĩthemba mĩingĩ, ũyũ nĩ arutĩte wĩra wĩthithio ũrĩa tirĩ wĩra atarutĩte, gũtirĩ ũndũ atekĩte nĩgetha mũciĩ wake ũrũgame. Nĩ kahiga kamwe mũndũ wa baba, nĩ kahiga kamwe mũthikĩrĩria koimĩte he Ngai, noko tũrabatara ta karĩa kanengerirwo Daudi akĩgũtha Goliath akiumana. Nĩ kahiga kamwe mũthikĩrĩria. Changamkia Krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ya mbeca ciaku kou na wahota gũkorwo nĩwe tũkũnengereria mbeca baribari. Njoke ngwarĩrie we ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees gũthoka kwa MyMobi tukusort. Nĩ Januari nĩ nginyu holiday irĩkĩtie gũthira na rĩu mahinda ma kũrĩha rent, school fees na uniform na mabuku na indo ingĩ nyingĩ rĩgakinya. Rĩu ũrabatara kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ matane ma gũkomba mbeca ũgetera kiumia kĩgima atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhetũkĩrio rũni rwaku wĩna MyMobi uko sorted. Ũrabatara kũhũra star 531 hash na no ũkombe nginyagia ciringi 20,000 irio kwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku na wĩ approve rũni rwaku we mwene kwamũkĩra ngombo. Gũtirĩ kũiyũria maratathi ona kana guarantors ũrabatara atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo mbeca. Nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ rĩu anangĩkorwo kwamĩte raini-inĩ ya supermarket kana harĩ ha principal mwana akĩingatwo, ũrabatara thimũ yaku ũcoke ũhihinye star 531 hash ukue sorted mũthikĩrĩria wa Inora FM. No ũhũthĩre njĩra ya kũrĩha rũni rwaku mbere kana prepayment, ya njĩra ya prepayment ũrĩhe kahora kahora mbere ya ihinda rĩa kũmũkĩra mũcara kana weterere irengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi hũra star 531 hash o rĩu tukusort. MyMobi back to school bila stress. Gatagatĩ ka maũndũ macio mothe ũragerera mũthikĩrĩria, Ngai wa Daudi arokuanĩra kahiga kamwe. Gatagatĩ ka mĩnyamaro ĩyo yothe wĩnayo, Ngai wa Jakubu arokuanĩra tu kahiga kamwe. Gatagatĩ ka mathĩna macio mothe ũragerera, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arokuanĩra kahiga kamwe. Ũrĩa oneire mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩũraga Goliath ĩrĩa yatũrĩte nyũrũrĩtie Isiraeli, akĩonania atĩ nĩwe Ngai wa ma, akĩonania atĩ nĩwe Ngai kũrĩ, akĩonania nĩwe wĩ hinya wa mahinya mothe, akĩonania nĩwe wĩ igũrũ rĩa ngai ciothe cia Dagoni na iria ciothe ciũmbĩtwo gũkũ mũhuro wa thĩ. Gĩthaiga wa cai-inĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Agĩgũthaitha kiugaga matata maitũ ma gũitĩkĩra Mwathani wĩigue makaya maitũ, matata ma maithori maitũ ma gũitĩkĩra Ngai witũ wĩtĩkĩra gũtũigua, ũtũtũmĩra kahiga kamwe ta karĩa waheire Daudi, nĩgetha ona gwitũ gũkarutwo wĩira wa ũrĩa wĩkaga, nĩgetha ona ithuĩ tũkaruta wĩira wa maũndũ marĩa waneka, nĩgetha ona ithuĩ tũkonanĩrĩrio twĩranwo ti itherũ ithuĩ na ithuĩ twĩ rĩũmba rĩaku, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũtoranĩtie. Akĩaga kuona
matata ma maithori maitũ we mwathani magũitĩkĩra ũtũigue. Matata ma maithori maitũ magũitĩkĩra ũtũigue. Andũ arĩa manatũnyũrũria, andũ arĩa mokaga kuoya kĩrĩa twĩ nakĩo na tigetha mateithĩke, acio nĩo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Danieli 6 mũthikĩrĩria na rĩkorwo no ũkuhĩrĩrie haha tũtwarane. Thĩinĩ wa Danieli 6, Danieli 6 tũkwambĩrĩria kamũhari ka 1 kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Dario agĩkĩona ta arĩ wega aige anene 20. Njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ Dario akĩona arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathaga bũrũri ũcio wothe. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3 matuĩke anene acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Na atongoria acio maigirwo nigetha marehagĩre ũhoro nĩ anene, marehagĩrwo ũhoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ na ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno, nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcukĩra Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ũndũ ona ũmwe wa gũcukĩra Danieli naguo, ona kana ũndũ ona ũrĩkũ wa kũmũcukĩra. Tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcukĩra Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ona ĩrĩkũ o tiga tũmarutire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai yake. Tondũ ũcio atongoria acio makĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, mena anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, wa mũthamaki Dario, ũrotũũra tene na tene, ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na nyabara othe na anene othe na athuri othe makũheaga kĩrĩra, ona bũrũthi othe tũcirĩire tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhĩngo, ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkũhoya ũngĩhoya ũndũ ũngĩ, ũndũ harĩ Ngai ĩngĩ ona ĩrĩkũ o tiga we mũthamaki witũ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ona ũrĩkũ tiga o we mũthamaki witũ, hĩndĩ ĩyo matukũ 30 ĩngĩgathira-rĩ, no nginya aikie irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩu we mũthamaki witũ twagũthaitha wĩkĩre ũhoro cia mĩhingo na wandĩke ũhoro thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, no wĩikare o ta ũrĩa mawatho ma Media na Persia maikaraga, tondũ matigarũragwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Danieli atuĩtwo mũnene me hamwe na anene arĩa angĩ, nigetha mateithagĩrĩria mũthamaki Dario kũngania riboti nigetha mũthamaki ndakahĩtũkwo nĩ ũndũ ona ũmwe. No na marĩ anene acio nĩ tondũ nĩ gwacaririo ningĩ angĩ 3 akora mataya marĩ igũrũ rĩa anene aya angĩ 120. Danieli akĩambarario mũno nĩ mũthamaki Dario, nĩ tondũ nĩ onekanĩte atĩ nĩ agatuĩka mũthamaki Dario angĩkehera, nĩ tondũ wa ũrĩa agĩte na favor ĩyo, nĩ tondũ wa ũrĩa akuhĩrĩirie mũthamaki Dario mũno, nĩ tondũ wa ũrĩa onekanĩte na favor. Aya angĩ makĩmũiguĩra wĩiru, makĩona ũyũ nĩ arĩũka gũtwatha, amenerwo wĩhokeku wake, akĩmenerwo kĩo gĩake, makĩona ũyũ angĩikaikara haha nĩ akaneneha gũtũkĩra. Kwĩna andũ mateng'eranagia na kĩrĩa ũkoragwo nakĩo mũthikĩrĩria, tigetha makĩoe nĩgetha mũthĩnĩkage tao. Kwĩna mũndũ ũngĩgũbutithia wĩra mũthikĩrĩria, tigetha andĩkwo nĩgetha mũthĩnĩke nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthiĩra kwaga na aragũri ndũkanagĩe ciana, tigetha agĩa kũgaĩre nĩgetha mwĩte gũthata nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtigĩrĩra nĩ wahinga wĩra waku, tigetha kwandĩke na tigetha arutage wĩra ta ũcio.
tigetheke ũguo maũndũ macio mothe nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ mwambĩrĩria gũkomba nake, akĩrĩra mũkarĩraga nake, agĩkomba mũgakombaga nake, akĩra aratarĩ toro nĩ mathĩna mũraraga mũtarĩ toro nake. Nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio na nĩo marĩ hakuhĩ na Danieli, matiendaga atĩ Danieli anyihanyihĩrio ngathĩ nĩgetha maheo, matiendaga Danieli aingatwo kũu kwa mũthamaki Dario nĩgetha o matũũre kuo, mendaga tu nĩgetha Danieli matũũre revu ĩmwe nao. Andũ acio nĩ oru, acio nĩo ndoka tũingate. Matigĩrĩire nĩ mona handũ ha kũnyita Danieli naho, nĩ tondũ nĩ mamenyaga nĩ mũhoi na nĩ moĩ nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai wake, makĩ make sure atĩ ũyũ nĩ tũkũmũnyitithia, makĩra Danieli atĩrĩrĩ, we mũthamaki witũ Dario, tũkuona kwa ihinda rĩa thikũ 30 gũtikagĩe na ngai ĩngĩ ona ĩrĩkũ ĩkũhoywo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ waku o tiga we mũthamaki witũ, na tũkwenda atĩrĩrĩ Dario, atĩ wĩkĩre thaĩri atĩ ũndũ ũcio atĩ nginya watho ũcio we mwene ndũngĩhota kũũgarũra, nĩ tondũ nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki angĩmenya nĩ mũrata wake Danieli ũracario ahota kũgarũrũka na amũnyitĩrĩre, magĩtigĩrĩra nginya Dario we mwene nĩ ekĩra thaĩri o ta ũrĩa mawatho ma Media na Perisia matagarũrĩkaga, nĩgetha mone harĩa mekũnyitĩra Danieli. Danieli ndakuaga ũru wake, ndekagwo maũndũ maya mothe atĩ nĩ tondũ arĩ mũũru, ndarĩ mungumania, ndarĩ kĩndũ kĩene angĩoire, na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa mamũcaragia matiamuoneire maũndũ-inĩ mangĩ, mamũcario maramari-inĩ matiamũrutire kuo, mamũcaria kũrĩa ici matiamũkorire kuo, mamũnyitĩire o kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai yake. No mamũnyitire, mũcario ũngĩ ndamwagaga. Ngai arotwehereria arata ta acio marĩ na Danieli, arata mũthekaga nao no thutha-inĩ nĩ gũkũrĩa marakũrĩa, arata matendaga progress yaku, arata matendaga ũgĩkinyũkia, arata matendaga tũgĩtherema, mendaga okorwo nĩ gũkomba tũgakombaga nao, mendaga okorwo nĩ kũhoyagia kũrĩa tũkahoyaga makĩhoya, matiendaga handũ ũngĩteithĩka o matige, matiendaga handũ ũngĩmahĩtũka, matiendaga handũ ũngĩthiĩ mbere yao. Arata ta acio nĩo tũroka kũingata, na tondũ tũtingĩmakũrĩra hatarĩ na ũhoti wa Mwathani, Ngai atũteithie gũkũũrana arata aitũ, arata atũhe andũ arĩa mangĩkenera success itũ, atũhe arata arĩa mangĩkenera progress itũ, atũhe arata arĩa mangĩtũma tũmenye atĩ ti-itherũ tũrĩ na pillars. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathĩnĩka, nĩ abataraga mũndũ mangiumĩrania ngoro nake, mũndũ ti-itherũ, mũndũ mangĩhota gũtwarana wega, mũrata ta ũrĩa warĩ na Daudi na Jonathani. Jonathani nĩ eharĩirie gũtigana nginya na ũthamaki ũrĩa warĩ ũtuĩke wake, nĩgetha arũmĩrĩre atigĩre mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩ tondũ arĩ mũrata. Tambĩ Ngai akũhe mũrata mwega, Ngai atũhe arata arĩa tũngiumĩrania ngoro nao. Danieli athĩnĩkire mũno angĩgaikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, tu nĩ tondũ wa wega wake. Season ya gũkorwo tũgĩkunyanĩrwo nĩ thiru, Ngai atũhe andũ tũngiumĩrania ngoro. *236*2# kũu nĩ gwachangamkia Krisi mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho. Ngai atwehereria arata fake. Igue arĩ na season nditũ, season ya maithori, nĩ angĩakure ngoro na te mwĩhoko nĩ marĩa ageragĩra, no thutha wa season ĩyo agĩtuo mũthamaki. Kau no ga season na nĩ gekũhĩtũka.
gukwa ngoro tiga guthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka. Kau no ga season maũndũ marĩa aingĩ andũ aingĩ mageragĩra mathĩna, andũ aingĩ mageragĩra mĩnyamaro tino tondũ matiebangire nĩ gũkunyanĩrwo nĩ arata. Angĩ ũmũthĩ matũraga marĩraga mareheirwo permanent destruction nĩ arata nĩ tondũ matianengerirwo andũ arĩa mangĩehokekeire. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũigua tha, we ũrathimanaga kũringana na ũrĩa we wonaga kwagĩrĩire. Wendire Jakubu ũgĩthũra Esaũ marĩ o nda ya nyina, tũtingĩmenya kĩrĩa gĩatũmire wende Jakubu ũthũre Esaũ, rĩu nĩ itua rĩaku mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩkaga maũndũ manene. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũringagĩra ciama mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathi witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ tũgũkũhoya mũrĩithi mwega nĩ atĩ tũnengere andũ arĩa Ngai witũ tũngiumĩrania ngoro nao, arata ega mwathani, arata tũngĩheaga thiri citũ, arata matangĩtũkunyanĩra, arata matangĩtũrekereria, arata matangĩtũthiĩra njĩra cia ngungo, arata matangĩũka gũkua kĩrĩa tũnengerete, arata matangĩtũma mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na maithori mwathani, nĩgetha matũheage support ĩrĩa twagĩrĩire, nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũngĩtuĩkĩrwo ega na ithuĩ tũtuĩke ega, mũtũrĩre nĩ kũhũtha ũhũthaga. Nĩ twagĩkũhoya tũhe ngoro njega mwathani ta ĩrĩa yarĩ na Daudi na Jonathani, atĩ ona Jonathani onendete ũthamaki mũno wa ithe, na nĩwe warĩ atigĩrwo ũthamaki nĩ baba wao, nĩ atĩkĩrire gũ step down nĩgetha mũrata we Daudi aikarĩre tu nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa marĩ nayo. Ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩguo twahoya mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre gũtũhe arata arĩa tũngiumĩrania ngoro nao, arata mangĩtũhe support, nĩ tondũ maithari maingĩ marĩragwo matukũ maya marĩranagio nĩ arata. Kĩrĩro kĩingĩ kĩonekaga mĩciĩ-inĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa arata, mathĩna maingĩ monekaga mawĩra-inĩ mokaga nĩ ũndũ wa arata kwaga kwĩhokeka, ona marĩtwa mangĩ ma mwathani tũtuagwo nĩ tondũ wa arata. Hĩndĩ ĩrĩa mokire makĩmenya thiri citũ, hĩndĩ ĩrĩa mokire makĩmenya weaknesses citũ, hĩndĩ ĩrĩa mokire mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkĩmahe ngoro, tũkĩmahingũrĩra ngoro, nao metuĩte andũ ega makĩhingwo magĩtũhe handũ ha kũrĩrĩra, magĩcoka makĩambĩrĩria gũtũkunyanĩra. Twagũthaitha nĩ tondũ wa ũrĩa wĩiyũrĩtwo nĩ tha gatũrũme ka ũthingu, ũtũhe arata ega mwathani witũ nĩ tondũ wĩnao, ũtũhotithia gũkũũrana arata aitũ, nĩgetha matukũ-inĩ maya tũrĩ ona matukũ marĩa magoka tũtikanatuĩke andũ a kũrĩrio nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna arata matagĩrĩire. Mũrata mwega Ngai witũ akoragwo ahana ngo na nĩ ahũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ mwathani witũ, ũcio nĩwe twetia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Andũ tũngĩteithania mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota na gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara eika, gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gwĩkua eika, gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gwĩtwara atateithĩtio nĩwe. Twagũthaitha ũtũhe arata arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, nĩ tondũ wĩ wa ma, wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno, ona wĩ wa kwĩhokwo. Wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Nĩũturĩire mbura irathi mwega tũiyũgia, nĩũtũmĩte ngoro cinamĩte ciaraũke, Ngai wĩũtũire nĩũtũkenetie, watũire nũtũire we wĩiraĩro ritũ, gĩkeno gitũ nĩwe watũire, amũkĩra woci tondũ maya nĩ mawĩko maku. Rũrũ rwĩtagwo watũire by Kevin Maina, rwĩmbo rũrĩa tũrĩkĩrĩria tabarĩra kũrikĩria kĩroho. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, nyuma haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Ngai arokũhe mũrata mwega, Ngai arokũhereria arata feki, Ngai arokũhe andũ arĩa mũngiumĩrania ngoro nao, andũ arĩa mangĩkũnyitĩrĩra nawe manyitĩrĩre, andũ arĩa tũngĩteithania mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotete wika. Amũkĩra woci tondũ maya nĩ mawĩko maku, tũtingĩwĩthe kondũngĩ nowe wĩkĩtũ. Mũndũ gwĩtwo Ruth Mũigai-inĩ ndakuona aranjĩra nĩ birthday yake. Happy birthday Kare. Kare tunakupenda sana. Happiest birthday. Watũire nũtũire wendo waku nĩ kĩriga, nĩguo
Star 236 star 2 hash. Tũgĩkuoya ũteithio no tũiguagĩra tha watũire no tũira wewe iraĩro ritũ gĩkeno gitũ nĩwe watũire amũkĩra woci tondũ mane mawĩko maku tũtingĩwĩthĩka ũndũ ũngĩ nowe wiki tũĩ tũthamacira maitũ marokoria ũgũkenia na tũtũ Nyiswa magomano geitheka sana nyiswa magomano ni ndakuona nawe mundu uria wothe ugutumite kuria gwa 22989 rwimbo rwi sawa sana nie ni ndamukania koi cio ni ndamuona ndiguku gwa 22989 mundu gwitwo Mwaura wa Manchester Muriithi Shema ni ndakuona mundu ungi gwitwo Felix Kiarie kuma gakuika ndara ndakuona nawe munene Mwai wa thitima kuma Thaita Kirogoyo nawe ni ndakuona. God bless you so much. Nogwo niguo twarikiriria tabarira kurikiria kiroho Wanga nimekuona Quincy nimekuona ana mundu ungi gwitwo John Montego. God bless you so much. Ugwo niguo twarikiriria tabarira kurikiria kiroho handu-ini ha ndungata ya Ngai Muturi wa Moiro. Nie ngetwo Simon Kamonde ni tondu riu mathaa ni makinya makumagara na magukorwo tukiamukira team kuihuria. Hi. How are you, Jomo Wanyathera? Hi, Simon. How are you? Happy New Year. Happy New Year. Turegaina last year. I tell you. And you're glowing. Thank you. Kora utherira gatu. Ndo gwikara wega kwi mwathani. Kohinyereka wira-ini. Gukoma ndikwaria meri etori Jeff mitambo-ini. Anene akwa othe me mitambo-ini. Koguo. No ngihingura ngoro. Ngihingura ngoro no ngugati ndi mundu mukenu. Kohinyereragio guku. Tondu ndi orare holiday nginya ukinorete. Seriously. Ega. Mutumia ucio na aceka. Oh. Nitũcire oriri. Change is good as a rest. Uthi guikiria ro hanyinyi. Ukana guku we ucokie ndutijetere uyu. Jo. Toni ndire mundu. Ndenda Joy okeriri. Ni ndire mundu tondu uranyarara. Ndenda Joy acokie ciuria cia rwimbo. Aidira rwimbo rwina. Thaa inyanya nĩ mohoro na njĩra ndaya tĩtagwo Joy wa Macharia. Muomboko kuinwo ni. Amen. Hi my love. Ndĩ warika rĩaku niĩ. Love. We. Sweetie, come I hug you. We. Come inside I hug you. Ngai teithia marwe. Kauma kũhunjia karuga Ngai teithie marwe. Tiga wathakĩra Mwomboko hau show-inĩ yo. Mathaa nĩ mathira. Niĩ ndingĩthaka Mwomboko kũrikĩria. Basi tũkĩ-discuss Mwomboko. Tata itatũ-inĩ nayo stanza ĩno ya rĩrĩ. Wakwara indo nĩ aciare wega. Taina nĩwe ndĩrenda. We nyinĩra ndĩrakigua. Niĩ ndirenda maũndũ ma copyright. Atĩrĩ nĩ ndakũhe rũtha niĩ ndĩ ta mwene. Ndakũhe rũtha ndĩ mwene. Arĩa ngũkinya wendere. Wakwara indo nĩ aciare wega. Etemania takĩa mũgũnda. No kũhunjagia ahimbirania kĩ? Mũhunjia. Nĩwe ndĩrera wĩine hau. Mũturi ndakana gũtigĩre kĩu gĩtĩrĩgi. Nĩwe ndĩrera. Ndukiine ithe rwimbo ti rwaku. Kayũra-inĩ rwimbo rũru mũnene. Rwimbo nĩ rwega. Akwara indo nĩ akĩare wega. Etemania takĩa mũgũnda. Amenye kũrĩ o hwainĩ ateremwo ainũkie iromo ciake cinie. Maica manini gwekenera. Ngirobu ndũkahinge ciothe. Wahinga. Nĩgũkaga gĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio. Ucio ndio mũruta wĩra nake Jomo. Ni mataro. Unajua sasa overthink, that is your problem. Yeah. It's literature. Yes, my darling. It is literature. Ana niere. No nie. Gitarege babe. Nĩguo gathe kwana atĩa thaa unorete cia December January gũkũringa riũa kũmakata kĩndũ kĩ. Nĩ ũhoro ũrĩ gũkora. Mũthikĩrĩria nĩ thaa inyanya. Nĩ thaa inyanya mathaa ma kwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ. Thutha ũcio Jomo mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mũrutwo wa Mike Rũa ũgwĩtwo Joy wa Macharia nĩ aragraduate university-inĩ ya Mike Rũa nĩ egũka ha nĩgetha mũihũrie kumania thaa inyanya
nginya hindi ria ririkia kwihanda thaa 10 no kwa thaa ici mundu gwitwo Sam Njuguna haha nigetha mbia tunengere atunengere mohoro na njira nguhi ni mutare Inoro FM Inoro miaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Speaker wa bunge ya kaunti ya Mombatha Ahuru Hatri nĩ atetetie iremithia nyingĩ na iria ikoretwo thĩinĩ wa mũtaratara wa gũikia mahoya ma kĩgĩna kĩa basarĩ icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ. Speaker ũcio augĩte nĩ mũgarũ wa watho wa kĩgĩna gĩa gĩthomo gwĩtia arĩa maraikia mahoya ma kĩgĩna kĩu kandi cia ũikia wa kura, na mĩario yake yũkĩte thikũ nini tu thutha wa aciari mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ gũkorwo magĩcakaya nĩ kĩrĩa maugĩte makoretwo magĩtio kandi cia ũikia wa kura mũno makĩria cia arutwo arĩa ciana ciao irĩ mathukuru-inĩ ma university. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi arĩ na ũhoro makĩria. Akĩaria mwena wa Bomborunu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali, Speaker wa bunge ya kaunti ya Mombatha nĩwe Ahuru Hatri oigĩte arũgamĩrĩria wadi itiganĩte hamwe na aheani a basarĩ nĩ makoretwo magĩkĩrũka watho, akiuga aingĩ makoretwo magĩtia kandi cia ũikia wa kura kuma kũrĩ aciari arĩa marahoya kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ mũgarũ wa watho. Elimu Fund, mtu yote anaweza kuchukua Elimu Fund Act ukasoma. Hakuna mahali inakwambia kuwa mzazi lazima awe na kadi ya kura. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Elimu Fund inasema ni lazima uwe resident wa Mombasa. So wanafunzi ambao wa day school, ambazo day school ziko ndani ya Mombasa. Day school ikiwa ndani ya Mombasa, mwanafunzi anaenda shule masaa 10 ama 12. Wakati umekaa masaa 10 12 ndani ya skuli ya Mombasa, automatically wewe umekuwa ni resident wa Mombasa. Oho nĩ ũrĩtie arũgamĩrĩria wadi matigĩrĩre mwaka ũyũ fomu iria cigũkorwo cigĩcabithio citiretia kandi cia kura, akiuga aciari ingĩ nĩ marathĩnĩka mũno. So that is why we are saying MCAs muangalie hii basa reform itakao kutolewa mwaka huu iwe haina mambo za kadi ya kura. Na lao kuna haja ambao mtaka kuweka kadi ya kura naye muhakikishe basi kwa sheria iwe imewekwa pia pale. Kuwe kunasemekana kuwa lazima uwe na kadi ya kura. Wazazi wanateseka, kuna watoto mayatima. So ataenda kutafuta kadi ya kura wapi? Unaambiwa uende kutafuta kwa guardian. Guardian ukifika labda yeye pia ana mtoto wake. Ukienda kule unaambiwa huyu tayari ameshachukulia mtoto fulani, mtoto wake. So hawezi chukulia mwanafunzi mwingine. Unazungusha unaambiwa uende kwa ofisi ya chief. Sijui mara unaambiwa uende kwa ofisi ya nani. Sasa wewe wakati ukizunguka huku unapeana pesa huku na so inakuwa is too expensive for the parents. Radhi na mbere na kuga arũgamĩrĩria wadi afatie guthoma na gũtaũkwo nĩ watho wa kĩgĩna kĩa mathomo. Kama vile ninavyokuambia kuna Elimu Fund Act, na ningeomba pia hata wewe Kanga uchukue hiyo act usome. Elimu Fund Act inaeleza very clear ni nani ambaye anafaa kupata ile basari na requirement ni kitu gani. Wakati ukisoma hiyo sheria ndio utajua ya kwamba kweli hakuna haja ya mtu awe na kadi ya kura wakati anapatiwa basari. Hapo ndio ninaposema. Mĩario yake ũkĩte thikũ nini thutha wa aciari kuma mwena wa Likoni gũkayani kĩrĩa moigĩte makoretwo magĩtio kandi cia ũikia wa kura mũno makĩria cia arutwo arĩa marĩ na ciana ma university-inĩ. Like huyu mtoto mwenye nasimamia yuko Maseno University. Ataenda kuchukua kura Maseno University ama atachukua kura Likoni, na yeye ni mkazi wa Likoni, wamejenga Likoni, wanaishi Likoni. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Ithurano cia ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET rũhonge rwa kaunti ya Narok Kabine na irarũgamirio hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ireyumĩririe, na kũringana na komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya gatagatĩ Benson Pamba, ngahĩha icio ireyumĩririe thutha wa mũrutwo wa thukuru wa university ũmwe gũikio ngono akĩgeria gũikĩria kura mũrutani ũmwe. Ĩndĩ nĩ mwerekera ũkũmithĩtio nĩ ngwatanĩro ya KUPPET gĩcigo-inĩ kĩu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbogu aratarĩria. Gĩthurano gĩkĩ kĩa arimũ mũthenya wa ira thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ole TPS kĩranjĩrĩirie wega na gũtirarĩ na thĩna o wothe kuma arimũ manjĩrĩria gũikia kura kuma thinacara cia rũcinĩ, ĩndĩ gũkinyĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩtigĩtie ndagĩka nini nĩgetha gĩthurano kĩhingwo, nĩguo mũrutwo ũmwe wa university ya Gĩthii aranyitirwo agĩũka gũikĩria mwarimũ ũngĩ kura, na thĩna ũranjĩrĩria hau na thutha araikio ngono hamwe na mwarimu ũngĩ ũmwe wa arĩa maranjĩrĩirie bunjo, ta ũrĩa OCPD wa Narok ya gatagatĩ Benson Pamba atarĩirie. A person by the name of Emmanuel Korir, who is a university student, was sent in to vote on the behalf of another teacher. He was arrested. We've also arrested Emmanuel Kipkurui, who was throwing stones at the voters and the voting officials. Na thutha wa arũgamĩrĩria gĩthurano gĩkĩ gũikara thĩ maranĩrie na agent ya arĩa marathuragwo matinaiguana na gĩthurano gĩkĩ
kirateanirio na OCPD pamba gutangathira arimu na kumera moime thukuru uyu. The final decision is that the election has been postponed. For security purpose, you get out of the school and go elsewhere. Aria matanayiganira na itua riri magitukumithia rugamiriria kiama giki gia KUPPET bururi-ini. As KUPPET Narok branch, I want to state categorically that there were no valid reasons as to why the election was nullified. Personally, as Tasur, I'm grateful that I was voted by teachers across board. Na tunasema wembe ni ule. Oho ni marakumithirie maabitha borithi makiuga ni marahũthĩrire hinya mũingĩ kũrĩ arimũ kuona ni maramahũrire nginya na tear gas. Brutality, I want to condemn that act with the strongest terms possible. Teachers are not criminals, teachers are professionals, and therefore they should be accorded the respect that they deserve. Ngiripotera mũciĩ gũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ kĩhanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yakuĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.